Issued with letters that read assignment of duties. So a head teacher can be acting in his own opinion. But Teacher Service Commission has only issued a letter titled Assignment of Duties. Go to, in our document, you'll see Appendix 7. I have three letters there where a teacher has been assigned to do the duties of a head teacher. In his own opinion, the teacher knows that he's acting. But Teacher Service Commission has just assigned the teacher duties. Then very fast, he's taken to a second school, also assigned duties. And finally, the teacher is confirmed in a third station. Chairman, this teacher has no right whatsoever, according to TSC, to demand for acting allowance. So in our opinion, Chairman, that is what the teacher, I mean, that is what Teacher Service Commission is trying to avoid. So when you asked me about the number of teachers on acting capacity, TSC does not issue letters on acting capacity. Question 3, Chairman, you asked about a detailed proposal to guide teachers' staggered promotion and the financial implication. Teacher Service Commission has pegged promotions on career progression guidelines, and that is in Appendix 6, the huge document that I just mentioned. And TSC took a departure from SOS, that is schemes of service, which actually require teachers to be in a grade for some period of time, then the teacher moves to the next grade. Our proposal here, as your question has asked, Chair, is that our teachers should not wait until Teacher Service Commission has the muscles to pay those who are promoted. TSC should prepare to promote teachers, then after they are promoted, whether there's money or no money, when there's money, they should be paid in arrears. We should not stagger promotions since there is Aya na gĩikaro kĩrĩa gĩkiuma hau kabere mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kũrĩa ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩmbĩria ũrĩithia oro ũndũ ũmwe na ũrĩi wa thamaki, thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũthomithia ciana cia thukuru bata wa kũrĩa thamaki cia kana nyama iria ciũĩkaine ta white meat. Kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtunduti, ũmũthĩ arimũ oro ũndũ ũmwe na ciana maragetha thamaki iria merĩga kũhanda, gũkorwo makĩrĩithia na nĩgetha mathiĩ na mbere na kũrugĩra ciana icio. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ Wahu wa Ngũgĩ. Wahu geithĩka, tũmenyithie mĩhang'o ĩyo ĩkinyĩte hana kana hihi we nĩ ũrĩte thamaki gũkinyĩria rĩu? Ngatho gĩcumo wa kuria. Thamaki nĩ hĩndĩ iragethwo na iria ingĩ nĩ kũrugwo irarugwo, koguo ndĩ ndĩraria no ndĩna mwĩhoko nĩ gũkorwo ngĩrĩa. Na ndĩ thukuru-inĩ wa Gĩtũndũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathĩra, na gũkũ nĩkuo tũramũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi wa thamaki, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ, akorwo agĩtũtarĩria hihi ũrĩmi ũyũ wa thamaki wambĩrĩirie rĩ. Na thutha wakwa nĩ pond ĩrĩa thamaki cirakorwo ikĩrĩmwo. Nĩ igũkoretwo ikĩgethwo, no tondũ ciana itiuma ho, cirathiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio, no nĩ ciakĩrĩkia, tũrehoka nĩ cigũkorwo cikĩingĩra harĩa na ikorwo ikĩgetha thamaki. Kwĩria haha mwarimũ kĩtwaranĩre, mwarimũ wa thukuru ũyũ, wambĩrĩirie na marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre hihi mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie rĩ, kana mwambĩrĩirie kũrĩma thamaki ici atĩa, na ciĩna ũguni ũrĩkũ kũrĩ ciana, kana mũrera ciana atĩa igũrũ rĩgiĩ kũrĩa thamaki na kũrĩithia. Ũrũmĩte kamera ĩrĩa. Rĩtwa rĩakwa nĩ James Batia, head teacher wa Gĩtondoti Primary School. Mũradi ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2023 mweri wa gatano, nĩ ta mĩeri 8 kana 9 ũguo tũkoretwo tũkĩrĩithia thamaki. Nĩ tũkenete nĩ mũradi ũyũ tondũ Central Province ndĩkoretwo na ũrĩithia wa thamaki, na nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthomithia ciana citũ kũrĩithia thamaki, ona thutha ũcio gũcirĩa, nĩ tondũ attitude ya kũrĩa thamaki mũno mũno mĩciĩ-inĩ ya mũgĩkũyũ ti mũno, na ingĩ mamĩonagĩra TV, makamĩonera handũ harĩa hangĩ mbica-inĩ, no rĩu ĩ hakuhĩ mũno nao, ĩ cukuru, ĩ harĩa mathomagĩra, na nĩ marĩcoka o nao mamĩkũrie. mĩciĩ-inĩ through their different projects na assignments iria marĩheagwo ikoniĩ gũtungata ponds, nĩ marĩkoragwo makĩruta wĩra na skills iria mathomete gũkũ. Thank you mũno, mwarimũ. Reke njaranĩrie na ũmwe wa arũgamĩrĩri arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kwambia na marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre, tũrorete ũguo, tũrore kamera ĩrĩa, ũcoke ũtwĩre hihi future ya ũrĩmi ũyũ wa thamaki ĩhana atĩa, na rĩngĩ nĩ mathukuru maigana project ĩno ĩkoretwo ĩkĩambĩrĩria, na ĩrathiĩ atĩa, na ĩrathiĩ na mbere atĩa nginyagia na rĩu. Ha marĩtwa njĩtagwo Maureen Gathigia, nĩ niĩ nũgamĩrĩire ũrĩmi wa thamaki Nyĩrĩ County, ndĩ program coordinator wa ABDP. Njuge ũrĩmi wa thamaki ndũkoretwo ũrĩ common gũkũ Nyĩrĩ, na kũhetũkĩra county government na national government na IFAD support through program ya ABDP, nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩ support arĩmi na tũgakorwo tũgĩ support cukuru ta ĩno ya Gĩtũndũtĩ. So far nĩ tũsupportete cukuru inya na pond liner, fingerlings na feeds, na nĩ tũkoretwo tũkĩona maciaro ta ma thamaki ĩrĩ haha ĩno ĩna makĩria ma grams 300, na thamaki ici igũkorwo ikĩrĩo nĩ ciana na igũkorwo igĩteithĩka na ũgima wao wa mwĩrĩ. Ũrĩa tugaga, ciana ikĩrĩa thamaki nĩ ciũhĩgaga, nĩ igĩaga hinya wa mwĩrĩ, na no source ya protein ĩrĩa buildaga mwĩrĩ. Na rĩngĩ Gathigia, ngũria, thengia wa mathukuru gũkorwo irĩ na tabarĩra ta ici rĩrĩ, hihi nĩ arĩmi aigana marĩ na project ici mĩciĩ-inĩ yao? Reke njuge kuma program yanjĩrĩria twarĩ na arĩmi 2000, na kuma 2019 nginya ũmũthĩ ũyũ twĩna arĩmi 3224. Ũguo nĩ kuga through the support ya county government na IFAD program ABDP, nĩ tũkoretwo tũkĩona wongerereku wa arĩmi a thamaki Nyeri County kuma 2000 nginya 3000. Gathigia na gĩcimo wakuria na mwĩroreri wa Kameme TV, ũrĩi wa thamaki gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ndũkoragwo, kana ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa thamaki. Thamaki irĩagwo na gũkũ Gĩthumo na kaunti icio cirĩ na kũu kĩanda, no kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kana gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya tũtihĩmbĩirie mũno ũrĩi wa thamaki, kana tũtirĩ tũramenya mũno ũrĩi wa thamaki. Na ciambĩrĩria, ciana ciambĩrĩria gũthomithĩrio thukuru kaunti ya Nyĩrĩ, ũguo Gathigia akorwo akiuga ĩna kana kũrĩ na pondi ta ici mathukuru-inĩ mana, no gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya region kũrĩ na project ta ici 56, na koguo thutha ũyũ, kana ũguo Gathigia akiuga, kwĩna future ya gũkorwo pondi ici igĩthiĩ na mbere ikĩongagĩrĩrwo arĩmi na ciana igĩthomithagio. Tũrehoka namba ĩyo ya arĩmi ngiri magana 3000 nĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka, na tũkĩmenye ona ithuĩ gũkĩrĩa thamaki. Ti andũ aingĩ moĩ kũrĩa thamaki, na niĩ ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩguo ndona thamaki njĩthĩ rĩa mbere. Niĩ nyonaga thamaki hĩu, na tũrakĩhoka to niĩ wiki, nginya andũ arĩa angĩ na arĩmi na aikari a kaunti ya Nyĩrĩ nĩ magũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Nĩ rũgano ngũkorwo ngĩmũrĩka ica ikuhĩ, tũkorwo tũkĩona maũndũ magĩikarĩte atĩa kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Gĩtũndũtĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina, na niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Gĩcimo wa Kuria, mwaro nĩ waku. Tũgũcemania na mwĩroreri wa Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nyama cia white nĩ njega nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ thirĩ wa bũrũri rĩu nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ gĩikaro gĩa kwenda kũmenya na gũtaũkwo wega harĩa bũrũri ũkinyĩte na mathirĩ. Ningĩ kamĩtĩ ĩno no ĩtanyĩte gũthathaũrĩrwo wega ũrĩa thirikari ya Kenya ĩreka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ matinathiĩ na mbere na kuongerera ngombo. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, twambe tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. There's another party that we will have, but they have requested we do it in camera, so let's have Q&A. Anyone who, Mheshimiwa Kirwa, I can see you've taken the mic. Up to page, up to 24. Yes, so if you have any matters arising on up to the level where she has stopped her presentation. Mheshimiwa Kirwa? Yes, thank you, Chair. I want to also commend the Office of the Auditor General for this report that we received. But I'll go straight to the issue of increasing cost of the Eurobonds, specifically the one that was issued this week, or last week actually. And I've seen as we continue borrowing to repay, the coupon or the interest rate continues to go up, up to the latest of 10.27. How is this going to affect really us as a country in the long term? Because we saw this week when it was reissued, the shilling appreciated drastically and the dollar went down. How does that help us in the long run as a nation? And from the Office of the Auditor General, what is your advice to the government? We continue borrow to repay or other options of repayment? Thank you, Chair. Mheshimiwa Dominic. Thank you, Chairman. I would like to follow on the question of the remarks from the member, Mheshimiwa Kirwa. Can the Auditor General comment on the effect of the latest Eurobond and how also showed we saw the dollar, or rather the shilling strengthen against the dollar, and maybe from a point of view on that phenomena. Aya, mwandĩki witũ Bateru wa Mwangi nĩ egũthiĩ na mbere na kũharĩrĩria riboti ĩyo thĩinĩ wa mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra, atũmenyithie marĩa megũkĩhanĩka gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi cia ibango ro ũndũ ũmwe na njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia kũrebia. Rĩu thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio gũkorwo cigĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kũigithia na gwaka ceceni cia kũrũnga mĩtugo kũndũ gũtiganĩte. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ hingo ya kũhingũra ceceni ya kũrũnga mĩtugo kũrĩa mwena wa Joska ĩrĩa yũĩkaine ta Loving Hand of Grace, na kũrĩa anyiti itemi maorĩtie mũingĩ oro ũndũ ũmwe na thirikari na andũ a wendi mwega makorwo makĩnyitana marutithanie wĩra hamwe na nĩgetha makorwo magĩthondeka ceceni ici. Na igũrũ rĩa gũkorwo ndĩ na ciana icio, ndanakorwo ciana ingĩ ciakorwo ciumĩte street-inĩ, cikahũthĩra ngamu, cikahũthĩra bangi, na ngĩgeria kũmateithia na ũgĩ ũrĩa ndarĩ naguo. Ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ, to mũhaka ũrĩa ndekaga rĩ, nĩ warĩ na kaũndũ ndatigagia hanini. Ngĩona korwo nĩ ndahotire kũmateithia medically na njoke kũhota kũmateithia ona spiritually, nĩ no korwo ũndũ ũcio nĩ ũngĩahũthahũthĩire. Koguo rĩmwe nĩ ndakinyaga handũ ndateithia mamwe, nĩ magĩteithĩkire, no nĩ kũrĩ namwe matateithĩkire tondũ wa rĩrĩ ndiarĩ na ũgĩ wa medical. Koguo nĩkĩo kĩratũmire ndĩcirie atĩ nĩ wega tũgĩe na center ĩngĩkũhota kũmateithia medically. Koguo andũ a Ngai, ingĩhoya andũ arĩa mena kũu ũguo nja, tũtige kũrekereria ciana citũ cituĩke tũhũ, tũtige kũrekereria ciana citũ ciũre, tũteithie ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu, tũthiĩ tũmagĩre maume ndawa-inĩ cia ũrebi, maume ndawa ũrebi-inĩ wa ũnyui-inĩ wa bangi, tondũ amwe ti kwenda mendire, nĩ peer pressure, magĩkora e gĩkundi-inĩ kĩa andũ matarĩ ega. Mwana ũcio rĩngĩ agĩkorwo nĩ atigirwo nĩ mũciĩ aciari, agĩkinya handũ akĩyaga, akĩmena. Rĩu mwana ũcio tũngĩthiĩ tũmũteithie, no twĩke ũndũ ũmwe wa goro mũno. Koguo andũ a Ngai, nĩ twĩtĩkĩre, makanitha nĩ twĩtĩkĩre, pastors ĩtĩkĩrai, bishops aitũ ĩtĩkĩrai, nĩgetha tũkinyĩre andũ arĩa mekuo, tondũ na cirika itũ mena ciana cina kĩ, cina mathĩna ta macio. Na ko makanitha nĩ marũgame na mateithie ciana cia aciari arĩa acirika ao me kũu, magekaga kaũndũ o ta ũrĩa kwanĩkwo medical fundraising, gwĩkwo fundraising cia gũteithia ciana icio, so that aciari arĩa maracaya, aciari arĩa mena ruo, mahote gũcokerio ciana ciao ci ng'ima na itikĩhota gwĩka gũteithania na aciari ao. Thirikari ĩngĩgĩa na mũrigo ũcio, na nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ makwaria ma marĩ naguo na kũgĩa mbirũ rehabilitation centers nyingĩ cia thirikari, andũ a Ngai no mateithĩke na njĩra nene mũno. Na arĩa already mambĩrĩirie mabakwo ko no kũhotekeke arĩa mambĩrĩirie rehabilitation centers matuĩke a kũbakwo nĩ thirikari ya Kenya, na tondũ ndawa i goro mũno, tũhote kũmateithia nĩgetha tũhote kũrehe in as many as we can. Ngai aromũrathima. Majina anaitwa Daniel Saningo, the Assistant County Commissioner, Lukenya Division. Siku ya leo tuko mahali hapa, the Loving Hand of Grace Rehabilitation Center, officially launching and the opening of the new center for the rehabilitation activities. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Bishop Beatrice kwa ono hili aliyoleta eneo hili la Joska. Hii ni hatua mzuri na hii ni jambo mzuri ambayo itatusaidia sisi kama serikali kuu kung'ang'ana na kupigana na utumiaji wa mihadarati, dawa za kulevya kwa watoto wetu na kila mtu hapa. Nina hakika kwamba Senda hii itasaidia watu wengi katika area hii yetu ya Lukenya. Tumekuwa na shida mingi kwa sababu ya utumizi wa dawa za kulevya. Tunakosa mahali tunawapeleka ili waweze kusaidika, lakini kwa sasa tunaweza sema Mungu ametukumbuka kama eneo hii tumeweza pata mahali hapa, tunaweza kuwa tunawalete na wanaweza kubadilika katika maisha yao. So siku ya leo napenda tu kusema asante sana Bishop Beatrice na timu yako yote kwa kuleta wazo hii, na ile tunaweza sema kama administration tuko tayari kuwaunga mkono na kuwashika mkono mahali popote mnayohitaji msaada wetu ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu hapa Joska. Ningeomba pia, hii ni mradi mzuri, ingewezekana iwe katika kila mahali, ingekuwa vyema, kwa sababu watu wengi wanakosa mahali wanaweza pelekwa wasaidike na wabadilike kimaisha. So kwangu mimi nimeonelea ni jambo la maana na ni jambo mzuri na ni hatua mzuri, pia ni wazo la ajabu kwa kila mtu aweze kufaidika. So mimi sina mengi, nasema tu asante, Mungu awabariki. Tutashirikiana kama ofisi yetu pamoja na nyinyi na tuweze kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Ningesema tu kwa wale vijana ambao hawajaanza utumizi wa madawa za kulevya, ningewasihi tu wasitumie, kwa sababu kuanza na kujaribu kuiacha tena itakuwa ni vigumu kwao kuiacha. So ningewaomba tu vijana kwa kila mahali wazitumie, iwapo kuna uwezo wanaweza epukana nazo badala ya kuzitumia. Majina, mimi naitwa Fredrick Musembi Juda. Mimi ni senior village manager katika hii eneo letu la Muthwani. Nasimamia wazee 35. Katika hii jambo la mihadarati imekuwa ikitukera sana, especially sisi wazee wa mtaa, because ukienda kwa kila kona unapata vijana wameanguka, unapata vijana wamekunywa vileo zingine hata hatujui zinatoka wapi. Ukijaribu kumwongelesha anaona we ni kitu hakuna, anaona we hata umsaidii, anaona heri tu arudi hapo. So na congratulate bishop wetu ambaye ameleta hii rehabilitation center katika hii eneo letu. Tumekuwa na shida kabisa mahali ya kupeleka hao vijana, na unajua we are neighboring Nairobi, we are neighboring town zile kubwa kubwa, akina Kiambu, akina Tala. So watu wakitoka huku wanakuja kuishia tu huku kwetu, so tumekuwa na challenge, lakini sasa Mungu ni mwema, tumepata hiyo rehabilitation center na tutaitumia vilivyo, na ningeuliza watu wengi watusaidie, ndio hii rehab iwe ni nzuri na vijana wetu katika hii eneo wasaidike. Mungu atubariki sana. Tungependa wale ambao Mungu amewabariki, wale ambao wako na nguvu ya kufanya kama hii kitendo imefanywa na bishop, waendelee na kufungua zingine. Kuna maeneo zingine, tuko na Ndovoini, tuko na Muthwani na tuko na mahali kwingi, ndio hao vijana wetu, because hata muguka ikitoka huko Embu ama ikitoka huko tu Eastern inakuja kulandi Joska, unaenda pale asubuhi unapata imeletwa na karai, majani imejaa karai. Watu wote wanaenda, vijana wetu hapo wanaenda wanachukua makaratasi wanaweka, wanaanza kukula. Kwa hivyo tukipata ingine kama Ndovoini na Muthwani itakuwa ni rahisi sana kwetu na tutamenenji hii eneo letu la Lukenya. Aya, tũgĩtigana na icio tũthiĩ na mbere nayo. Thirikari nĩ yũrĩtio gũteithĩrĩria na kũhũra njaki arĩmi anini gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria ũrĩmi wa kĩmerera, na mũno makĩria nĩgetha kũnina ng'aragu na kuongerera magetha mao. Akĩaria na makĩria ma arĩmi ta anini, kana akĩaria na arĩmi anini 500 mwena wa ima Kĩrĩma hingo ya mambũra ma gũkũngũĩra mĩaka 30 gĩkundi kĩa SACDEP, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa ũĩkaine ta Ngũgĩ augĩte atĩ arĩmi aya mangĩthiĩ na mbere na ũrĩmi wa kĩmerera nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera irio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũno mũno tũrĩmaga nyeni, tũgathondeka thumu. Indo icio nĩ itũkenagia tondũ ona warĩa nĩ ũraigua nĩ indo njega, ndũngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ. Akorwo nĩ nyanya, ithuĩ tũtirĩaga nyanya ici nene ici ici ikũragia cia GMO, icio nĩ twaregire. Akorwo nĩ mboco, tũrĩmaga iria itarĩ na acid. Akorwo nĩ mbembe tũrarĩma ta ici rĩu tũraciĩta red maize, tũkarĩma yellow maize, icio nĩcio tũrarĩma mũno. Nĩ tũrĩmaga ona ndũma no nĩ tũkenaga. Naguo ũhoro wa thirikari tũgeretie kũingĩrĩra nĩ kũremu. Ta rĩu Wednesday ĩno ĩrathirire twarĩ twarĩ county twĩtĩtwo matiatwĩtĩkĩirie twarie. Nĩ tũrenda matũteithagie na ũhoro wa bataraitha tondũ ĩkuo ya organic ĩkuo no tũtionaga gacĩra ga gũtonya wega ũhoro-inĩ ũcio. Ona gũgĩthiĩ mũcemanio tũtimenyaga. No mũthenya ũcio ona twerwo tũtiahotire kũingĩra. Ona twaingĩra tũtiaririe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrenda nĩ tũrenda gũikara tũgĩteithagio tondũ wĩra wa organic nĩ mũritũ na nĩ mwega na nĩ kũheana tũkoragwo twĩheanĩte mũno wĩra-inĩ ũcio. So ombi langu kwa serikali waangalie wakulima wa organic farming, pia watutafutie mahali ambapo tunaweza kuwa na soko ya kupeleka vitu hizi, kwa sababu mara nyingine hatupati mahali pazuri pa kupeleka chakula. Ya traditional food inaweza saidia kumaliza njaa, kwa sababu nyingi they are drought resistant food, na tunapolima vitu kama mawere, mawere iko na vitu vingi ambavyo tunaweza pata badala ya kupata vitu ambavyo they are refined. Unaweza lima mawele, unakunywa uji. Kwa mawele utapata ugali, kwa mawele utapata keki ambayo imetengenezwa vizuri, badala ya kukimbizana na keki ambazo zimepitia madawa mingi kwa kutengenezwa. Ngirigaca kana ũrĩmi wakũrire na mwena ũmwe ũkĩriganĩrwo nĩ mĩena ĩngĩ. Kinya motuĩria marĩa mekirwo mekirwo mũno mũno marorete mbembe na waru, makĩriganĩrwo nĩ mĩmera ĩrĩa ĩngĩ mĩingĩ. Na rĩu gwakinya hau, thĩinĩ wa Kenya andũ aingĩ marĩaga mbembe na marĩaga waru, na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mbembe na waru itinakũra tondũ cibataraga kũndũ kũrĩa kwĩna mbura ĩ igũrũ, thĩinĩ wa Kenya kũndũ kũrĩa kũũmũ na nĩkuo kũingĩ, arĩmi matikoragwo mena irio cia kũrĩa. Rĩu tũramateithia kũmenya atĩ irio cia mĩthemba mĩingĩ no ikorwo iria itakũraga kũndũ kũrĩa kwĩna mbura nyingĩ na nĩkuo kũingĩ. Nĩ megũkũria mũhĩa na mwere na mĩanga na ngwacĩ na ndũma kũrĩa kwĩna maĩ. Nĩ tũrateithia arĩa me kũrĩa kũraihu mũno kũndũ ta Kajiado na Isiolo, magakũria ng'ombe na handũ ha gweterera hĩndĩ ĩrĩa irĩkua nĩ ũndũ wa kũũma ũrĩa mbura ĩrĩkorwo ĩ nini, ng'ombe ikuaga makĩria ma 70%. Tũkamonia ũrĩa mangĩthondeka ithĩnjĩro ciao kũu, magacoka nyama icio ikaigwo barabu-inĩ, igaikara ikĩendagio kũrĩa mataũni-inĩ, na mbeca icio rĩrĩa mbura ĩriura magacoka makoya mbeca icio magakũria makagũra mahiũ mangĩ. So the soil itself or the land you have, it's more about keeping the environment safe. So doing environmental protection measures to mitigate and adaptate to the new conditions that we will face in the next 30 years more and more. As you might know that in organic, when you are growing organic, you don't need a lot of input. So because most of the products, most of the planting materials, they are all available within your farm. In that regard, it is you are able to keep the costs for planting different varieties low. Na nĩ gĩkeno gĩakwa nĩwe wakorwo wĩ hamwe na niĩ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Tũgũkinyia hau ũmũthĩ, no nĩ ngũcokereria thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtau.